Matongoretio nĩ anini a komishona a kaunti cia Isiolo na Samburu amemba kamĩtĩ cia ũgitĩri cia kaunti icio cierĩ magomanĩte itũũra-inĩ rĩa Gotu rĩrĩa rĩkoragwo mũhaka-inĩ wa kaunti icio nĩguo kwarĩrĩria thĩna wa ũhaguku wa ũgitĩri na ngahĩha iria ikoretwo ikĩyumĩria nĩ ũndũ wa mbara cia maĩ na irio cia mahiũ. Kumekuwa na incidences of cattle rustling na insecurity within our area, ndio tuliona ni vizuri kukutana siku ya leo. Tumeonelea ya kwamba lazima wasee wanjihusishe sana kwa maneno ya usalama, especially in grassroots leaders. Kutoka 2017-18 hivi haki tumevotisha kama watu 22 siku tofauti. Hasa ni wote ni watu kutoka Gotu. Munini wa komishona wa kaunti ya Isiolo Marumbe augĩte nĩ harĩ bata wa macibũ na anini ao kũrutithania wĩra na aikari na kwaranĩria nao mahinda kwa mahinda itemi-inĩ rĩa kũmenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere matũũra-inĩ mao nĩguo kũgacĩrithia thayũ. Na nyinyi mkiwa young people officer stand chief, karibia watu yenu. Wewe unakula mshahara kwa sababu ya hii watu. Kama hakuna watu hakuna mshahara utakula. Wakitoroka hapa, hebu nisikie wametoroka hata wawili hapa town. Wakae waishi hapa. Kwa sababu tumepeana assurance ya kwamba watu watakuwa napewa ulinzi ya kutosha. Mimi niko na hakika askari wamekuja asu hapa wengi sana hata na wengi wamekuja juzi mwezi ya Disemba. Kwa hivyo wewe ndio nataka uwe macho ya hii watu. Kũringana na kamĩtĩ ĩno, thirikari nĩ ĩtũmĩte maabitha rũhonge rwa kũhũrana na wĩici mwena ũcio arĩa magũkorwo magĩteithĩrĩria harĩ kũng'ethanĩra na ikundi cia aici a mahiũ iria ikoretwo ikiagagia aikari. Iko majangili ambaye within our Graceland mahali community ya Borana na Samburu wanakutana, iko wengine wachache ambao wanaletanga ukosefu wa amani. Tumewatambua kama criminals na ni wachache sana. Sio jamii yote ambayo inahusika ya Samburu ama Borana ndio wanaleta ukosefu wa usalama hapa kwa kuibiana mifugo, kuibiana ng'ombe, kuibiana mbuzi. Nĩ mĩcemanio ĩrerĩkana gũthiĩ na mbere kwa ihinda itemi-inĩ rĩa gũtigĩra thayũ nĩ wagacĩra mĩena ĩyo na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mĩhang'o ya kũharĩrĩria gĩthurano kĩa mwaka ĩrathiĩ na mbere. Ngĩribotera Isiolo TV, njĩtagwo Kate Muthoni.